Aya, twĩ haha twĩna mheshimiwa wa Lari John Amburu, twĩna Muthiora wa Mwathi na twĩna mheshimiwa Kanini Kega kuma kũrĩa Nyĩrĩ constituency ya Kieni. Rũcinĩ rũrũ rĩ tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania thutha wa mbunge gũteanĩria riboti ya kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa ĩrathũrimaga ciĩgiĩ cukari wĩna thumu wa kana kiumia kĩhĩtũku. Nĩ riboti ĩyo nĩ yakorirwo ĩgĩteanĩrio nja thutha wa amemba kũratuĩka nĩ mamũkĩire mahaki, na rĩu speaker wa mbunge Justin Muturi nĩ athĩte arĩa magwetetwo mahũngwo mahũri, kũrĩa oho augĩte kũrĩ na ũhotekeku atĩ honge ingĩ na kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC, wabici ya DCI o ũndũ ũmwe na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩwe Nurudini Haji ĩkorwo igĩkuruhanio. Mũrũgamo o ta ũyũ wĩikĩtio nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũrĩa ugĩte nĩ gĩconoko kuona athondeki a mawatho bũrũri-inĩ makĩingĩrania na ungumania kana makĩingĩrania na ungumania, na agakorwo akĩendekithia atĩ mabũrũri ma nanja mateithĩrĩrie kũiyũkia indo cia mũingĩ iria ciĩgwatĩirwo mũgarũ na watho na kũhithwo mabũrũri-inĩ macio. Reke tũigue ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ kamũira tũwarĩrĩirie. And invites the two journalists. Arĩ o kiumia kĩmwe kuma mbunge manyitana gũkĩrĩra andĩki a mohoro thutha wa ngathĩti ya People Daily yahithũria ciĩgiĩ mahaki kamĩtĩ-inĩ cia mbunge. You go ahead and talks about, says, the house of rent seekers. Rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja wara wao nĩ mũhithũrie thutha wa kamĩtĩ ya hamwe ĩgiĩ cukari thumu na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega kwĩrĩkana nĩ mathogire roboti nĩguo. How factual is this? Rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja wara wao nĩ mũhithũrie thutha wa kamĩtĩ ya hamwe ĩgiĩ cukari thumu na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega kwĩrĩkana roboti yao nĩ yathogirwo nĩguo amemba amwe kamĩtĩ-inĩ ĩno mamũkĩre mahaki. Let the media be responsible and accurate and factual in everything that they say. Rĩu speaker wa mbunge ya kĩbũrũri Justin Muturi akĩũria honge cia ũthuthuria iria nĩ hamwe na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DCI na EACC cithuthurie kamĩtĩ ĩno. Many as of the contrary opinion say no. The nays have it. Ndũmĩrĩri-inĩ yake speaker akiuga roboti ciĩgiĩ mahaki kamĩtĩ-inĩ ya ũrĩmi na wonjoria na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrima ũhotekeku wa cukari ũtakinyanĩire ikĩro gũka bũrũri-inĩ mũgarũ na watho nĩ ĩkinyĩire wabici yakwa. Speaker agathiĩ na mbere kuga na kumana na ũguo ambunge arĩa magwetetwo nĩ mekũhũngwo mahũri nĩ mbunge. No kũngĩkinya ũthuthuria ũyũ nĩ ũgũkĩra mahinya ma mbunge, honge cia ũthuthuria thirikari-inĩ nĩ ikũingĩrĩra. Na thutha wa ũhoro ũyũ kũhiũhia ngwatĩro, Speaker Muturi na atongoria kĩhĩri nĩ maugĩte ndeto ĩno nĩ ĩkũrorwo na kinyi. Tupambane naye na tuhakikishe wakora wowote ambao wanatusumbua tuwafunge na tuwaweke jela. Kusikue na ripoti ambazo tunaona iko na maswali. Let us be sincere also when criticizing members of parliament. Let us know they are not rubber stamps. Ati ripoti yote tu ukileta wanafaa wapige yes ndio tupigiwe makofi. Hiyo sio mzuri. Senate can get jurisdiction to hear that matter again. We can continue that probe, and we want to assure the country that the Senate as an institution, we are going to go after anyone who did anything wrong concerning the importation of the sugar. Onake mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩonanĩtie mũrũgamo wake kũrĩa augĩte Akenya nĩ magĩte mwĩhoko na mbunge ũndũ ũrĩa nĩ gĩconoko kĩnene, na ũguo wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania ũndũ ũmwe na wabici ya DCI ibatiĩ ciambĩke ũthuthuria na ihenya. Ningĩ Raila agathiĩ na mbere kuga kũngĩkinya honge cia ũthuthuria kuma mabũrũri ma na nja ta FBI nĩ megũteithĩrĩria gũikia ngono ũrĩa magwetetwo. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa mũkenya. No mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate Kipchumba Murkomen nĩ areganĩte na roboti atĩ amemba a kamĩtĩ cia mbunge nĩ marahakirwo nĩguo kũgũmia roboti ya cukari, na akauga nĩ merutĩire kũhũrana na ungumania. Ripoti iliangushwa, haikuangushwa ati kusaidia ufisadi. Iliangushwa kwa sababu haikufika standards ya kupigana na ufisadi. That is the language, the message I got from my colleagues of members of National Assembly. So those who are twisting around kusema bunge iko na nini, iko na nini, iko na nini, hapana. Ambunge mateanire roboti ĩno wa kana kiumia kĩhĩtũku thutha wa kwĩrĩkana nĩ yahithagĩrĩra itang'a iria icukĩirwo kũhaka amemba a kamĩtĩ ĩno. Is the sugar safe or not safe? No other question. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ. The nays have it. Ũndũ ũyũ wothe wĩgiĩ ambunge gũkorwo nĩ mara atĩ gũtuĩka atĩ ambunge nĩ mararĩa mahaki waumanire na riboti ĩno ndĩnayo haha rũcinĩ rũrũ ndareherwo nĩ mheshimiwa Kanini Kega. Riboti ĩno nĩyo ĩgiĩ nĩyo riboti ĩrĩa yarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ kana kwĩna cukari wĩna thumu thĩinĩ wa Kenya kana gũtirĩ. No rĩu harĩa point itũ ĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa ma atĩ ambunge nĩ mararĩa mahaki, na to ũndũ wĩgiĩ riboti ĩno, nĩ ũndũ nginya wĩgiĩ maũndũ mangĩ marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩhĩtũkia kana gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrutithia wĩra thĩinĩ wa mbunge. Na angĩkorwo nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna ambunge mararĩa mahaki rĩ, nĩ solution kana kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũrĩkũ? Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6, kana ũthiĩ harĩa ũguo Facebook Ndung'u Mburu at Kameme TV Kenya, ona Twitter ona Instagram, wandĩke comment yaku nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma o ũguo tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ĩno na gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Wanjĩrĩria nawe Mwathi. Mwena ũmwe rĩ, Uhuru agoka ke erũmĩte kĩni mũno, akauga no nginya tũkorwo no nginya tũhũrane na ungumania na kĩndũ kĩretwo impunity. Mwena ũyũ ũngĩ rĩ, tũkona ambunge makĩ-accuswo, na tũrenda na ndĩrenda ngorwo ndĩ very careful ngiuga these are alleged claims atĩ nĩ mararĩa mahaki nĩgetha makorwo magĩka maũndũ. Tũkona nĩguo Mheshimiwa John akiuga nĩ gwakoretwo kwĩna intense lobbying ũhoro wĩgiĩ cukari. We ũkĩrora rĩ, nĩ ũkuona ta mbunge arĩ ĩmwe ya honge imwe thĩinĩ wa thirikari iria iragũithia kana gũkorwo ikĩhotomia mbara ya ungumania? Njuge maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ ũguo mũtongoria Kanini aroiga haha, na nĩ akugĩte atĩ ambunge a Kenya rĩ moimĩte nyũngũ ĩrĩa Kenya marĩ. Na ũria kĩũria kĩega mũno, nĩ kũrĩ aici Kenya, nĩ kũrĩ andũ ungumania Kenya, koguo ĩyo rĩ nĩ sampling ya andũ a Kenya. Koguo kuga gũtirĩ rĩ nĩ kwĩhenia ũrehenia. Nĩ ta mũbano werirwo wĩ njaga akiũria wanyona atĩa, agĩthiĩ kiuga mũndũ athiĩ eke atĩa, akoragwo nĩ kuona ũndũ ũcio tondũ onete ndaingũrĩte maitho. Na nĩguo tũtũire twĩkaga tũgetua atĩ mbunge rĩ, mũndũ acagũrwo rĩ athiĩ kũrĩa rĩ nĩ ta acenjagia agatuĩka mũndũ different. Koguo ungumania wĩ kĩ? Angĩkorwo wĩ Kenya ungumania wĩ mbunge, there is no question about that. Wa kerĩ ũririkane Mburu atĩ twaheirwo uhuru mwaka wa 1964, internal government 1963, na kuma hĩndĩ ĩyo tũtũire tugaga mbunge nĩ gũkorwo na ungumania. Andũ matingĩkorwo makĩaria kĩũndũ mĩaka 60 na gĩkorwo gĩtarĩ ho, tondũ nĩ ũiguaga ndariri ya kamwaki rĩ nĩ kĩ? Nĩ gatogo, nĩ gatogo. Na koguo agĩkorwo andũ, na nĩ ũkũririkana tũkĩandĩka katiba ĩno ya ĩno twahĩtũkire mwaka wa 2010, kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩnene mũno nĩ kweheria, nĩ kũgayũkania hinya wa mbunge na executive power nĩgetha mbunge ĩrorwo kana no ĩka atĩa, no ĩ-control. No ririkane ona tũkĩanjia ũhoro ũcio wa Senate warĩ wa kwanjia upper house, of course nĩ yathirire, now we don't need a Senate tondũ nĩ yacenjirie gĩtũmi kĩayo nĩgetha ĩkorwo ĩgĩka atĩa, ĩgĩkorwo nĩ ĩrarora mbunge how it's working. Kũu nĩ kuonania nĩ ũndũ ũĩkaine nĩ ũkoretwo wĩho, na koguo ungumania wĩho. Rĩu matukũ me hau kabere rĩ, ta wiki ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ithuĩ ta athuthuria maũndũ mangĩ ũteti rĩ, tũraragia from kĩrĩa rumors, ĩrĩ kũigua andũ makiuga nĩ gwĩkagwo nĩ gwĩkagwo, tondũ ũrĩa Kanini oigire mũndũ ũroingumania na ũrĩa ũraheo na ũrĩa ũraheana rĩ, othe makorwo mekĩte atĩa, metĩkĩranĩte. Koguo gũtirĩ complainant. Koguo ũkorwo wĩ ũhoro mũritũ mũno kũ investigate, koguo tũtiramenyaga. No rĩu ambunge rĩ wiki ĩno nĩ maratwĩrire, niĩ ona ndaheirwo 10,000 ngĩraga gũcio endaga hihi 100,000 kana hiyo icio tondũ nĩ ũndũ wa maũndũ ma bilioni rĩ, hihi hau wagĩrĩirwo kũrũma kĩ ta 1 million. Kũu nĩ kuonania angĩkorwo nĩ aregire 10,000 rĩ, no korwo hihi nĩ ekĩte atĩa, nĩ arũmĩte tũngĩ mũthenya ũngĩ. Mheshimiwa twarĩ nawe haha last week, na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Dina Ondari na Anthony Mwangi makorirwo mandĩkĩte riboti ĩno. We no ũrũgamĩte na mũsimamo ũrĩa warĩ naguo atĩ gũtirĩ mũndũ ũrarĩa mbeca mbunge cia ngungo? Ndirĩ ndarũgama na mũsimamo ũcio tondũ nĩ wega kwaria ũndũ kuũndũ, nĩ wega kũbuata ma ya ũhoro o ũguo mũndũ ũgwĩtwo Kanini auga mheshimiwa, tondũ auga nyũmba ĩno ĩna andũ aingĩ na ĩna andũ arĩa maumĩte kũrĩ andũ, koguo no hakorwo okorwo Kenya nĩ kũrĩ mũici gwatuĩka ona kũrĩa no gũthiĩ ũguo gũkorwo na mũici, okorwo kwĩna mũndũ ũrĩaga mahaki, tondũ ona inyuĩ mũgĩtũcagũra rĩ nĩ mwaroraga ũigĩrĩrĩku wa mũndũ. He mũndũ wacagũrirwo na okĩte na mbeca ciothe iria andũ maramenya atũrĩte arũmĩte na iro, koguo ti atĩ oka mbunge ningĩ nĩ agĩtuĩka ningĩ Mũbĩa na nĩ hĩndĩ oka mbunge na tene ararĩ mũndũ wa mũthemba ũngĩ atĩ nĩ agĩtuĩka mũbĩa atĩ rĩu atonya mbunge hatirĩ hĩndĩ angĩhakwo. No mana kĩhoto nĩ atĩ niĩ ndi experience-ĩte kĩũndũ kĩu. We ndũrĩ wareherwo mbeca? Aca, no nĩ gũkoretwo na lobbying. Lobbying ĩkoragwo ĩkuo nene mũno, hena kaũndũ gothe karenda kũhetũkio nĩ ũgũtũkora twĩna akani tũkĩũrania ĩ handũ haha rĩ harathiĩ atĩa, ĩ handũ haha nĩ atĩa wega gũthiĩ, ĩ handũ haha nĩ atĩa wega gũthiĩ. Na ona acio mwathi auga atĩ nĩ okire akĩheo, ndikwenda kũmatetera kana njuge no rĩmwe nĩ ũru kwa tinanga kũringana na rĩngĩ we nĩwona mwena waku ta wahotwo ũkanjia gũikĩria arĩa angĩ ũthũ mũingĩ mũno. No nĩ wega ithuĩ tũrĩ ambunge tũkorwo tũkĩrũgama na ma na kĩhoto na tũhũrane na ungumania na njĩra ĩrĩa Ngai egũtũhotithia tũhũrane naguo. That is the point. Tũtingiuga gũtirĩ, no nĩ tũrabatara rĩu kũhũrana naguo, tũgashame kaũndũ ka kuona atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩ twagũithia mũjadara wa bata mbunge tondũ andũ erĩ atatũ interest ciao nĩ ciaga gũkabwo. Na nĩ tuonete kaũndũ kau mũno nginya hatarĩ ihaki, ũkona hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ nĩ hahutio mũgĩkũyũ mũnene wĩ handũ, ũkona nĩ twahinyĩrĩrio mũno, nĩ hahutio mũndũ wa kabira ĩngĩ, ũkona othe maumĩte mokĩte ũyũ nĩ egũkwĩra nginya magĩka ũthuthuria wa cukari kabira fulani CS etwo, ũrakora njumbe othe a kabira ĩyo nĩ moka ta friends of the committee. Sometimes rĩngĩ ti haki, no nĩ harĩ kaũndũ kau ka ungumania by atĩ ũrĩa nĩ mũndũ witũ. Ona ungumania ndũĩ to hĩndĩ ĩrĩa ũrĩheo mbeca, ungumania wĩna njĩra nyingĩ. Ungumania no ũkorwo na ciĩko iria ũreka no cirehe ungumania. Ũngĩũka ũnjikarĩre mũtwe ũguo atĩ nĩgetha ndigagĩtue watho ũrĩa wagĩrĩire rĩ, ona ũcio wĩtagwo ungumania. Ona ũcio no ungumania. Ya, koguo maũndũ mau meho na nĩ marabatara tũhũrane namo na njĩra yothe. Twarie ũhoro wĩgiĩ lobbying ĩno, tũiguaga mũno ũhoro wayo kũrĩa mbunge, no ndona ta wĩna point kamũira tũingĩrĩte. Ĩĩ nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, tondũ ndũrĩ nĩ ngĩkuĩte mbũri ta tha na ndeto ĩno yakwa. Inyuĩ mwarehagĩrwo mbeca? Ĩĩ, na nyembe reke na nyambe ngũhe ndeto kuma oro kĩambĩrĩria. Ndeto ici ciaumire kũ? Ndeto ĩno yaumire kũ? Ndeto ĩno yaumire kĩũria kĩarehetwo nĩ Naisura, na kĩarehetwo nĩ Naisura akĩũria cukari ũrĩa ũrĩ bũrũri kana nĩ mwega, cukari ũcio nĩ kũumĩte na nĩ arĩkũ marehire cukari ũyũ. Ciũria icio tũkĩreherwo, na wa mbere yatwarĩtwo kamĩtĩ yakwa ya Trade, Industry and Cooperatives tondũ nĩ ndeto cia biacara. No tũrĩ o kũu on the floor rĩ, leader of majority rĩ wĩtagwo Duale rĩ akiuga aca, kamĩtĩ ĩno ndĩngĩhota kũruta wĩra ũyũ nĩ riki, nĩ yongererwo kamĩtĩ ya ngirigaca. Kĩũria kĩa mbere gĩgĩũkĩra hau, nĩ yongererwo kamĩtĩ ya ngirigaca, na nĩ waigua nĩ ndeto cia biacara ĩrario, magĩkĩrwo kamĩtĩ ya ngirigaca. Wa kerĩ tũkĩheo thikũ 10. Nĩ ũthuthuria ũrĩkũ ũngĩka wa kinyi ũngĩrĩkia na thikũ 10? Gũtiarĩ possible. Ngĩcoka on the floor of the house ngĩhoya speaker, ngĩra speaker kũringana na hinya na ndeto ĩrĩa tũrĩ nayo haha nĩ tũrahoya thikũ 30 nĩgetha tũthuthurie ndeto ici ciothe. Duale we mwenyewe akĩrũgama akiuga aca, tũtingĩmũhe thikũ icio tondũ ndeto ĩno nĩ ĩrendekana Kenya na ihenya mũno. Twamũhe thikũ ingĩ 7 mũrehe kĩndũ gĩtagwo progress report, ũndũ ũtarĩ woneka rĩngĩ mbunge atĩ mũke mũtwĩre nĩ atĩa mũreka ona mũtarĩ mũrarehe report, na standing order itiĩtĩkĩrĩtio. Koguo kuma oro kĩambĩrĩria rĩ, ndeto ĩno nĩ yacoretwo kaũndũ harĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩũria mũndũ kĩũria wĩna anja, koguo harĩ anja ĩrĩa ũrenda akwĩre, na angĩaga gũkwĩra anja ĩyo rĩ, ũkambĩrĩria kũmwĩra mũndũ ũcio nĩeka atĩa, nĩ ahĩtia. Ũguo nĩguo kwarĩ, tondũ Duale mũthenya ũcio nĩ aheanire list ya kambuni 4 iria augire nĩ irehete cukari. No kambuni iria ciarehire cukari bũrũri ũyũ rĩ, nĩ kambuni 169 na cirĩ haha thĩinĩ. Ngĩhanyũkia ndeto icio nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twarehire progress report rĩ, ngĩrũgama on the floor, kĩndũ kĩa mbere ngiuga ũthuthuria wĩkĩtwo bũrũri-inĩ gũtirĩ handũ harĩ haroneka kĩndũ gĩtagwo mercury, na ngĩheana njararũkũ ngiuga gũtirĩ mercury yonekete, no ngĩtũmĩra kĩndũ gĩtagwo however. Andũ metagwo KEBS rĩ na government chemist rĩ nĩ maraugire nĩ marathiĩ na mbere na ũthuthuria wa samples iria matonete. Mwaki ũgĩakana ngĩrwo kaĩ ũtoĩ however nĩ ndũ, ngĩmera very clearly niĩ rĩ ndĩmũkinyia njarie, niĩ ndĩraheo ũhoro nĩ KEBS na ngaheo nĩ government chemist ngakinyia. Matiang'i rĩrĩa okĩte na nĩ wauga wega mũno rĩ, Matiang'i rĩrĩa okĩte CS Matiang'i na nĩwe warutire ndeto ici, nĩwe waugire atĩ cukari ũmwe no ũkorwo wĩna mercury. Oka mbere itũ twamũria kĩũria kĩu rĩ, augire gũtirĩ ũthuthuria ona ũmwe wĩkĩtwo ũkonania kwĩna mercury. Nĩ caution Tũngĩmĩta na Gĩkũyũ nĩ kuga nĩ mũkana twaheanaga nĩgetha andũ makorwo me chemba na mehũge tondũ kũrĩ cukari ũmwe ũraingĩra na to cukari peke yake na nĩ wega njokere to cukari kwĩna maũndũ maingĩ mũno maraingĩrĩra mĩhaka-inĩ ĩrĩa itũ ĩtakoragwo ĩkĩrorwo na mũhaka ũcio nĩ ũrĩkũ nĩ wa na gũkũ mwena wa Cumarĩ. Rĩrĩa ndagwetire Cumarĩ ngiuga kũrĩ cukari ũraingĩrĩra mwena wa Kismayo gũkĩwahĩtana. Koguo ndeto ĩno kuma oro kĩambĩrĩria nĩ yacetetwo in a way atĩ anja yaga gũka ĩno ndeto ĩno ĩkaregwo. No rĩu rĩ nĩgetha njũke fast forward rĩ mũthenya ũrĩa ndarehire riboti ĩno kũrĩa bunge rĩ ngĩmĩtemania kũrĩa report na ngĩheana notice ya rĩrĩa ndeto ĩno ĩkarĩrĩrio. The following day nĩ yekĩrĩtwo order paper-inĩ atĩ yarĩrĩrio. Tukira nĩ atĩrĩrĩ yekĩrwo order paper atĩa mũthenya ũmũthĩ ya ndatwarwo ũmũthĩ na mbunge nĩ mabataraga time nĩgetha makĩmĩthome na nĩho twathire tũkĩaria na speaker na nĩ nene ĩna page nyingĩ mũno iria cia gũthomwo nĩ page 62 no addendum nĩ annex charge cia kuga ĩno nĩyo list ya andũ arĩa marehire na maũndũ macio mothe. Tũkĩhoya wiki ĩmwe nĩgetha ambunge makorwo mena kahinda kaiganu ga gũthoma ĩia wakwa ona kahinda kau maranengerirwo ga gũthoma rĩ 90% ya ambunge arĩa mararirie on the floor arĩa mararirie mũthenya ũcio arĩa maririe mũthenya wa Thursday matongoretio nĩ majority leader na minority leader matiaromire document ĩno tondũ ndeto iria ciothe moragia gũtirĩ ndeto ciothe moririe nĩ arĩkũ marehire cukari cukari nĩ mwega kana ti mwega ndeto icio irĩ haha thĩinĩ no tondũ o marĩ na ndeto ingĩ rĩ matiacokirie matiacinyitĩrĩire. Ndeto cia ungumania rĩ niĩ ndarĩ on the floor koguo niĩ gũtirĩ ũndũ ndamenyire gwathiaga na kũrĩa nja tondũ niĩ ndarĩ on the floor. No rĩmwe mũndũ nĩonaga rĩrĩa gũkwenda kura rĩ mũndũ nĩonaga matu tondũ rĩrĩa niĩ ndambĩrĩirie kũheana riboti ĩno anjirie kũigua hũ wambĩrĩirie kũigua andũ makĩnegena ona gũtirĩ mũndũ ũrathikĩrĩria nĩ atĩa ndĩreka atĩa ona ngiuga gũtirĩ makiure rĩ ona ngĩra speaker maita matatũ speaker protect nĩgetha andũ aya ndĩmahe ũhoro onake speaker unfortunately ndaprotectire na rĩrĩa atuire kũhe andũ arĩa makwaria rĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe waheirwo wa kamĩtĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe waheirwo wa kũunga riboti ĩno mũkono arĩa maheirwo nafasi no mũndũ wothe ũramĩtarũranga na andũ arĩa matathomete riboti ĩno. Aya kuda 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 kahũa kuda kahũa ndĩrenda twambie nĩ woka handũ hega mũno ũhoro wĩgiĩ riboti na nĩ werethera wega mũno. Ndĩrenda tũthiĩ the next point tondũ mheshimiwa nĩ ũrehire point ĩretwo lobbying. Ndĩrenda twambe tũmenye atĩrĩrĩ mwathi kĩndũ gĩatwarwo bunge rĩ kana lobbying by the way ũguo nĩ kuga atĩa na legality kana kĩwatho rĩ ũndũ ũcio nĩ wĩtĩkĩrĩtio na wĩtĩkĩrĩtio nginya ha nĩgetha tũkorwo nĩgetha tũmenye ũrĩa riboti ĩno yacokire kũgũithio. Lobbying rĩ nĩ ũndũ wĩtĩkĩrĩtio tondũ handũ hothe hena kĩũndũ kĩa andũ kwarĩrĩria kũ debate no mwaka andũ macenjanie meciria tũta rĩu no ngorwo ngĩciria kĩũndũ thiĩ nyone bwana Juna Mbũrũ ndĩmũrie nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũtacenjagia mind ciake rĩ no mũndũ ũrĩa mũkĩgu na mũndũ mũũgĩ rĩ nĩwe ũcagũrwo nĩgetha athiĩ eke atĩa a represent andũ meciria makwa mahana ũũ ĩ maku mahana atĩa no rĩu rĩ no ikinye ĩtuĩke ti nyamũ sensible ĩ academic kĩũndũ gĩa gũteithania gĩkorwo kũrĩ andũ marenda kũ influence andũ arĩa angĩ na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega no ĩtũmĩrwo mwena-inĩ wa lobbying. No lobbying hatirĩ thĩna ona ĩkorwo nĩ bill ũrĩkũ ona ĩkorwo nĩ finance bill no mwaka andũ makaranagĩria ĩ we ũraiguire atĩa tũrekĩra only 50 billion cia gũthondeka mabara ũrona atĩa ĩhĩ niĩ ngwĩciria nĩ billion 100 nĩ tondũ wona na mũna na mũna mũgakĩaranĩria nĩgetha mũgagĩka atĩa mũga take notes. Ona mĩcemanio ĩrĩa tũthiaga ma seminars nĩ gũkoragwo na break ciĩtagwo breakouts andũ maka breakout nĩgetha andũ mathiĩ maikare thĩ maranĩrie moke na riboti kwa the main committee. Icio ĩyo nĩyo lobbying. No rĩu lobbying ĩno ya bunge ngĩthikĩria heshimua nĩ kuonania nĩ kĩrĩte mũkaro ĩgakorwo ti ku exchange ideas tondũ angĩkorwo report nĩ yaheanirwo rĩ na andũ matiathomire rĩ nginya arĩa no igua assessment yake arĩa maragia matiathomire nĩ kuonania mũndũ wa gũthoma nĩ agire. Nĩ kũririkana hĩndĩ ya katiba nĩ twaigire nĩ tũrĩ andũ arĩa matũthomagĩra na ndigwĩciria me bunge kũngwĩciria bunge matikaga atĩa matithomaga na hau nĩho thĩna tondũ lobbying rĩ ti sensible Ti lobbying ĩyo ndĩrathiana na facts. Lobbying ĩrathiana na kĩũndũ kĩngĩ ũrenda gwĩka atĩa kwa chief. Angĩkorwo mũndũ angĩkorwo riboti ĩno nĩ yugĩte gũtirĩ mercury, kĩũndũ kĩrĩa kĩrarĩ kĩnene mũno nĩ kuga atĩ gũtiarĩ na kĩ atĩ matiarutire andũ arĩa maimportire cukari. Na me haha. Niĩ ndarora riboti ĩyo rũrĩ rũcinĩ ĩna andũ 100 na na ndikũ defend Alfred Kanini kega tondũ ndikĩo nake harĩa yake atĩ no ngwĩciria nĩ mũndũ wa bata. Ndũkũmenya cukari ũrĩa acũria. Kĩrĩa ĩna list ĩyo ya 160 moigĩte gũtirĩ na recommendation mekĩte nĩ ndaciona, which means he mũndũ ũtekire atĩ ũtathomire na arĩa mathomagĩra arĩa angĩ rĩ matiarĩ mbunge gwĩka atĩa kũmateithia. No gĩcoka harĩa mbere mbũrũ, lobbying maũndũ mothe ma discussion is legal. Lobbying nĩ necessary. Lobbying ya kuma na tondũ nja. Tondũ warĩ reke ngũhe ũhoro, tondũ ngũhe ũhoro hĩndĩ ĩrĩa mwĩ mbunge rĩ, mwĩ mbunge 390 rĩ, andũ mbunge arĩa makoragwo me mbunge rĩ, tondũ aingĩ mbunge nĩ andũ very busy doing nothing, makoragwo marĩ andũ kĩndũ 40. Aja, au nĩ ndũgũkararia. Rĩu nani mũnyethekeria protect Mwathi. Reke justify, reke justify, reke justify, reke justify. Justify. Ũhoro ũyũ wa cukari rĩ nĩ national security issue. Gũtirĩ na mbunge 250 mbunge, ngwĩciria kwarĩ na mbunge kĩndũ 50. Marĩ igana rĩa kĩndũ. Igana na kĩ? 110. 200. Marĩ igana rĩa kĩndũ. Igana rĩa kĩndũ. Igana rĩa kĩndũ. Ũndũ wa national security mbũrũ wa kwarĩria kana kwĩna mercury cukari ũkũ affect mũkenya wothe, 90% of the parliament should have been there. They were not there. They were busy. They were busy, but they were doing nothing Marĩ that was important. Marĩ constituency. Rĩu koguo rĩ marathiĩ gwĩka hĩndĩ andũ acio marathiĩ kwarĩria marareherwo indo itarĩ njega in case nĩ kwarĩ na mercury. What are you talking about? Rĩu rĩ nĩkĩo ndĩroiga makorwo me busy doing nothing. Nĩwagĩrĩirwo gwĩcirio atĩrĩrĩ, lobbying ĩyo rĩ ĩrekwo lobbying nĩgetha andũ ma understand ũhoro ĩ, kana lobbying ĩyo ĩrekwo nĩgetha influence ũndũ ũrĩa makuga. Mheshimiwa, nĩ mũkoragwo mũgĩkwo lobbying ta rĩu rĩ, tũheane mũhano na riboti ĩno ya cukari. Riboti ĩno ĩgĩthondekwo rĩ, nĩ tũkuona kana nĩ tũkũigua kambuni iria ciarehete cukari cigĩka gwĩka lobbying ya gĩthemba kĩu, kana nĩ kumaga na outside, nĩ gũkoragwo kwĩna outside forces cia andũ marenda maũndũ makorwo magĩkwo thĩinĩ wa bunge magoka gwĩka lobbying ĩyo. Forces citingĩaga, reke twarie ma outside forces citingĩaga, rĩngĩ andũ mothe mena interest tofauti tofauti, no gũtirĩ mũndũ wa outside ũkaga gwĩka lobbying kũrĩ ambunge. Ambunge makoragwo magĩka lobbying amongst themselves, tondũ rĩu kwĩna kamĩtĩ, kwĩna andũ mena interest na ũhoro ũcio, kwĩna andũ arĩa mara represent farmers a cukari na kũrĩa a western, kwĩna andũ mara represent traders, tondũ rĩngĩ niĩ ona niĩ rĩ ndĩ mũhũri wa biacara na rĩngĩ nĩ ndehaga cukari, koguo rĩngĩ ona ndĩ na interest cia gũ protect kĩ traders. Koguo lobbying ĩkagwo nĩ andũ interested parties, kana mũndũ mũke okĩte akerwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, handũ haha niĩ ndathoma riboti ĩno rĩ ndirona tarĩ njega, ona understanding yake na itũmi ciake akamwĩra ta thiĩ ũiguithie ambunge haha riboti ĩno ti njega, and that is everything. Ona kamĩtĩ ici tuokaga rĩngĩ tũkĩrehe riboti, rĩngĩ tũgĩka inquiry ya kĩndũ, andũ mokaga gũkũhe ideas cia wega na ũru wa kaũndũ kau mũrathuthuria. Koguo rĩ rĩu nĩ responsibility ya andũ acio kwanjia kwendia idea njega kũrĩ other members, nĩgetha mũgĩkinya harĩa floor-inĩ rĩ ũgagĩkorwo wĩna ũingĩ. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa Madam Sisi arokĩte kũhana tangĩhũrwo mũkana wa kweherio, intensive lobbying ĩkuo kwĩrana atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũyũ tũramweheria hena gĩtũmi kĩrĩkũ, nao andũ angĩ nĩ maroka. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonire ũkabira ũkĩruta wĩra, tondũ ndonire kabira ĩngĩ nayo ĩroka rĩu na njĩra nene mũno ĩkiuga mũndũ ũrĩa no nginya tũmweherie. Koguo corruption ndirauga ndĩrĩ kuo, ĩkuo mbunge na njĩra nyingĩ mũno, tondũ ĩkuo na njĩra ya ũkabira. Waigua CS nĩ wanyu na nĩwe mũraigua nĩwe ũrarorwo, inyuothe andũ a kabira ĩyo mũkaungana na andũ arĩa mũiguanĩte mũkarũgamia ũhoro ũcio na njĩra nene mũno. Recommendation njokie kĩu. Abarekererie kĩu tondũ nĩ kĩega. Waigua mũndũ arahutia harĩ inyuĩ muonagĩra mbia, inyuothe mũkarũgamana kũhũrana na ũhoro ũcio, etha hena gĩtũmi kĩega kana hena gĩtũmi kĩũru. Ĩyo nĩ corruption by itself, tondũ mũtiratuĩka objective kũrora kaũndũ. Ngwendaga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtigate thought ĩyo, nĩ wamoria ũhoro wa lobbying na maũndũ macio mangĩ, na nĩ mathiaga hingo ciothe bunge, na to bunge peke yake, inene institution nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo lobbying. No rĩu kuma twaingĩra, tondũ ndarĩ bunge ya 11 rĩ, ya 11 rĩ, Nĩ twagĩire kĩndũ gĩtagwo leader of majority na leader of minority, na gũkagĩa order of precedence atĩ motion ĩrĩ kũrehwo bunge mugwe yarehwo mũndũ ũrĩa wa mbere waragia ũhoro wa uyu na ndiũĩ kana nĩaragia ona ndiũĩ nĩkĩ maratindaga makĩandĩka list ya andũ arĩa maragia bunge, matibataire gũkorwo makĩandĩka tondũ kũringana na bunge standing order yugĩte mũndũ wa mbere kwaria bunge abataire gũkorwo arĩ leader of majority. So the point is, leader of majority angĩkorwo ena hakiri ihuana ũũ cierekeire mwena mũna, abunge aitũ arĩa maumĩte mwena wa thirikari kana the majority party mabuataga hakiri cia leader of majority, leader of majority. Angikorwo ni ari wrong kana ari right mabuataga we. Aria nao a leader mundu wa keri kwaria leader of minority akoragwo ari leader of minority. Na ngirehe thina muno ngithii nginya kuri speaker, ngiuria speaker atiriri, kiuria giki kirehetwo ni mundu na mundu uria turacokeria anja ri niwe ubataire kwaria number 1 nigetha uge atiriri ni ndaiganira na anja ino kana ndineka atia ndinaigana. But in this case leader of majority no wambiririe kwaria na leader of minority akiaria, koguo already magikira in the mind of both sides mwena uria marugamite. Koguo na Naicu uragicoka kurugama kuga ri ararugama ena guoya tondu ndarenda gukararia the leader of majority uria eka atia. Na ithuĩ aya angĩ ambunge aya angĩ ri na nĩ wega njitikire na njuge ri bunge ĩrĩa tũrarĩ nayo ya 11th parliament na bunge ĩrĩa twĩ nayo kahinda gaka nĩ ĩraga andũ independent, andũ mabuataga ũrĩa andũ arĩa auga makauga ũcio nĩguo mũrũgamo wa thirikari, na arĩa angĩ nao marĩ mwena wa badi makauga ũcio nĩguo mwena wa mũng'ethanĩro. Nyitanĩra point ĩyo, nyitĩrĩra point ĩyo, tũgũcoka o harĩwe nĩgetha ũtwerethere makĩria. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa gĩatũmire ambunge kwĩrĩkane atĩ nĩ mararĩa mahaki. Harĩa tũkinyĩte thaa ici nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mĩtaratara ya debate thĩinĩ wa bunge ĩkoragwo ĩgĩtabanio thikũ ici. Waigua mheshimiwa Kanini Kega akiuga atĩ andũ independence ya hakiri thikũ ici nĩ yagĩte thĩinĩ wa 12th parliament. Tũhũrĩre thimũ nĩgetha twaranĩrie rũcinĩ rũrũ. Reke tuoe thimũ itũ ya mbere rũcinĩ. Kameme TV, good morning. Hello. Wanyambura? Ĩĩ nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ũrĩ o kuo wega? Ndagĩithĩka mũno. Tũtirĩ na ũru ithuĩ. Ingĩgerera ndereti rĩ, niĩ no njuge kĩhumo kĩrĩa kĩa ungumania gũkorwo ũkĩrereirie rĩ nĩ ambunge aitũ. Aya nĩo andũ twatũmire mathiĩ matũrorere maũndũ, na no rĩu maragũthũngũria nda. Nĩ twakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hau. Nĩwona rĩu thaa ici kĩũndũ kĩrĩa kĩronekire rĩu kaingĩ rĩu rĩ rĩu angĩkorwo nĩo marakĩrĩrĩria ungumania ũrĩa mũnene makĩria rĩ, Uhuru ona ageria kũhũrana naguo gũtirĩ ũramũigua rĩ, ona rĩu nĩ makirire rĩ, rĩu haha ti ũndũ rĩu ũgũthiĩ mũndũ ta Matiang'i akiuma atĩ na kĩũndũ gĩa cukari ti kũrĩa arĩ mũkĩgu, nĩamenyaga ũrĩa arauga. Rĩu aya mbunge aitũ rĩ nĩmenda njĩra ĩngĩ rĩu. Aya, thengio mũno, thengio mũno Wanyambura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku geithia mũno andũ atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, ndũkereke rĩkĩrathire gũkũ Thĩka mũthenya ũmwe ũrenda gũgĩthũĩra rĩthũĩre gũkũ. Nĩtũkũbanga, nĩtũkũbanga Wanyambura. Tũbanga nĩ onokorwo rĩkarathĩra haha hakwa nja rĩ. Kabango kawaka. Nĩ sawa, nĩtũkũbanga, nĩ thengio mũno. Haya. Ũcio nĩ Ndũng'ũ wa Nyambura Thĩka, nĩtuoe thimũ ĩngĩ. Rĩkĩratha, good morning. Hello, Mbũrũ. Yes sir. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru na hanini kĩa ũhoro wa Naivasha. Ndĩ kwega biũ gũkũ mwena wa Naivasha ĩ. Tũkamũkĩra Kameme TV wega biũ. Nĩguo nĩguo. Na tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na show yanyu ũguo ĩkoretwo ĩ fire fire rĩ. Tũkera mwathani nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩrĩka Ngai atũhete. Nĩguo nĩguo. Kameme TV ĩgathikĩrĩrio bũrũri mũgima na diaspora na kũndũ guothe Kenya handũ ya rũma rĩ. No Kameme TV na tũgagĩcokia ngatho mũno. Ti kwegĩrĩra mũno nĩ gwĩtĩkĩrĩka ngeithĩria atongoria acio aitũ hau thĩinĩ mũno. Mheshimiwa Mwathi, Mheshimiwa Kanini Kega na John Mbũrũ wa kũrĩa Rari rĩ. Nĩndamageithia mũno na niĩ ngĩingĩra ndereti-inĩ itũ Mbũrũ njuge atĩrĩrĩ. Wa mbere nyambe njokerie Mheshimiwa Kanini Kega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũu studio. Tondũ kaingĩ rĩrĩa ũndũ ta ũyũ wahanĩka rĩ, Andũ arĩa kaingĩ makorwo marũgamĩrĩire ũndũ ũcio rĩmwe nĩ marakwĩyumĩria mũingĩ-inĩ nĩgetha makorwo makĩũrio ciũria. Koguo ndĩmũcokerie ngatho nene mũno mũno mũno. Njoke njuge atĩrĩrĩ, he ũndũ ũmwe Akenya matarĩ maraerewa wega, kana cukari ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wĩna mercury kana ndũrĩ. Koguo niĩ no nyende ndĩmwĩre ndĩnyihĩtie atĩrĩrĩ, mbũrũ itũ ere Akenya cukari ũrĩa wĩ Kenya nĩ mwega kana ti mwega. Njoke njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa cukari ũyũ wanĩrĩirwo wĩna mercury rĩ, itangĩkorwo ngĩhĩtia mũno mbũrũ rĩ, no hakorwo rĩngĩ he mũndũ fulani wendaga kũingĩria cukari wake akĩhũthĩra Matiang'i kũhũthĩra atĩ cukari ũyũ wĩ Kenya ti mwega, nĩgetha gũtuĩke cukari ũyũ wĩ Kenya wothe ũcinwo mbũrũ. Ũcio aramenya ndeto biũ ũcio. Nake mũndũ ũrĩa wĩna cukari kũrĩa iria-inĩ rĩ, akorwo ona kamweke ga gũkorwo akĩingĩria cukari wake gũkũ bũrũri-inĩ mbũrũ. Ũcio nĩ athomete riboti. Nĩmo maoni makwa, itangĩkorwo ngĩhĩtia na mageithie mũno hau nĩkĩai ũrĩa ũmwe wa Naivasha no kahoma kanjikarĩire gĩai na cũ njega hau. Pole pole pole, nĩ homa. Nyua ndimũ brother, nĩ Mwĩre nĩ ũkona. athomete riboti. Na gwatuĩka nĩ we nĩ ũthomete riboti ĩno, Kĩai. Kĩai nĩ athomete riboti ĩno. Kĩai nĩ athomete riboti ĩno. Ũyũ aramĩmenya gũkĩra mbunge. Arakĩaria ũrĩa ahana. Nyitĩrĩrai point cianyu oro ũguo, tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Kameme TV, hello. Gĩtuone kana he mũndũ ũngĩ ũthomete riboti ĩno. Ambunge matirathoma. Aya, 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6 na mheshimiwa. Ngũkwĩraga- Njĩtĩkĩria botige, njĩtĩkĩria tu. Akenya tũtiĩtĩkĩtie ateti mũno, koguo njĩtĩkĩria tuthomere Kĩai riboti haha, tondũ we wamwĩra ndegũgwĩtĩkia. Observation, Kĩai wa Naivasha, kengũthomere observation ĩno, tondũ ndĩramenya ateti rĩmwe nĩ twagaga kũmetĩkia. Ĩha observation? Observation rĩ, ĩ haha. Nĩnguonete ĩno haha. One. Observation ya mbere thĩinĩ wa riboti ĩno, riboti ĩno nĩ the Joint Departmental Committees on Agriculture and Livestock and Trade, Industry and Cooperatives report on the inquiry into alleged importation of illegal and contaminated sugar in the country. Observation ya gatatũ, hena observation cigana ũna haha, ngwĩciria nĩ observation ta 10. Observation ya gatatũ yugĩte atĩrĩrĩ: No traces of mercury were detected in the samples collected from seized sugar and from market surveillance by KEB, by KEBS. Ĩyo nĩ Kenya Bureau of Standards. Ona ndikwenda gũkĩria haha tondũ maũndũ ma KEBS tested two categories, blah blah, hena maũndũ maingĩ mũno. No ũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo nginya ũkandĩkwo na bold, bwana Kĩai kuma Naivasha, yandĩkĩtwo ĩgekĩrwo nginya na bold haha, yugĩte gũtiarĩ na trace ona nini ya mercury thĩinĩ wa samples kana thĩinĩ wa cukari ũrĩa wanyitirwo na ũgĩtestwo na ũkĩrorwo mũno. Ũndũ ũcio, ĩno nĩ recommendation ya gatatũ thĩinĩ wa riboti ĩno ya cukari ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ mheshimiwa Kanini Kega mena kamĩtĩ yake. Ndĩrakwĩra hena observation ta 10 thĩinĩ wa riboti ĩno, koguo no ũkorwo no traces of mercury were detected in the samples collected from seized sugar from market surveillance by KEBS. Ĩyo haha nĩ namba. Harĩ point ngũ prosecutaga na rĩu twaugire, tondũ ndeto irĩ kumĩra, reke twarie rĩu ndeto ciama. Twarie caro. Niĩ ndakwĩra ndarĩ mbunge ya 11 na mbunge ya 12, na hingo ciothe tũngĩendire Duale auga kaũndũ, na nĩwe leader of majority, hingo ndĩraria arĩ leader of majority, auga kaũndũ ithuothe tũthondekaga ũcio nĩguo mũrũgamo wa thirikari, na hatirĩ nginya ũhoro wa kũũria kĩũria, ũguo nĩguo tũbuataga. In fact, ona nĩguo ngwĩraga mwathi haha, kũringana na ũrĩa tũrĩ mbunge ndagĩka ĩno, hakuhĩ nginya Duale angĩra andũ mathiĩ makeite, yeah? Wahota gũkora andũ mena mũndũ ekĩrĩte kamũkanda, wamũria auge augage atĩ twĩrirwo nĩ leader of majority tũthiĩ tũgeke. Njuge no nginya rĩu twarie ndeto as they are. Ambunge no nginya tuwe position itũ as ambunge. Niĩ ndĩ mũmbunge ũthurĩtwo nĩ Jubilee na ngakorwo ndĩ chairman wa Jubilee, but riboti-inĩ ĩno yakwa rĩ, ngarũgama ngauga atĩrĩrĩ, minister wa finance kana wa National Treasury nĩ ahĩtĩtie nĩ ũndũ wa kũheana gazette notice ici iria ciahingũrire ihingo atĩ o mũndũ o wothe, nginya andũ mandiraga na maguta na ũiro na andũ no marehe cukari bũrũri ũyũ wa Kenya. Nginya China nĩ marehire cukari gũkũ, nginya African Retail Traders nĩ marehire cukari gũkũ, nginya andũ kambuni ĩtagwo Sony Sugar ĩtarĩ nginya 10 nĩ yarehire cukari gũkũ. Ngandĩka minister wa trade Ũgwĩtwo Adan na rĩ thirikari-inĩ ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ngandĩka ngauga atĩrĩrĩ onake nĩ ahĩtirie tondũ KEBS onayo nĩyo yetĩkĩrire maũndũ maya mothe makorwo makĩoneka. Angĩkorwo nĩ ndĩrauga ũguo rĩ na ndĩ thirikari-inĩ rĩ bataire gũkorwo ngĩhũrwo kana ngĩcokerio ngatho ngerwo atĩ nĩ ũreka wega tondũ bunge ĩkoragwo ĩgĩka kĩndũ gĩtagwo oversight. Ithuĩ nĩ ithuĩ arũgamĩrĩri a Wanjikũ na tũbataire tuona kaũndũ gakĩhĩtana onokorwo nĩ thirikari ĩrahĩtia ũkera thirikari haha nĩ mũrahĩtia. Mũteithĩrĩria na mwendi wega wa Uhuru nĩ ũrĩa ũramwĩrĩra mawaziri make ng'ania nĩ arahĩtia, ng'ania nĩ arahĩtia, ng'ania nĩ arahĩtia, no ti ũrĩa ũrahithĩrĩra. Nĩ kũrĩ ũguo mheshimiwa arauga kũrĩ ambunge amwe matarĩ na independence ya mwĩcirĩrie. Thĩinĩ wa bunge nĩ kũrĩ ambunge mena independence ya mwĩcirĩrie mũno mũno na mũno mũno haha tondũ wega umaga na mũciĩ tũrore ambunge a kĩama kĩa Jubilee nĩ kũrĩ ambunge makoragwo mena independence of thought. Mbũrũ ndiũĩ nĩ maita maigana ngwĩrĩte haha atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa kampeni yũka gũthirĩrĩra ũguo niĩ ndarorire mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na ngĩona ena meciria mega na bũrũri ũyũ na ngĩkwĩra na ngĩcokera maita maingĩ haha woi Ngai witũ amũteithie nĩgetha ũguo meciria make mareciria acarie andũ makũmũthiũrũrũkĩra matarĩtĩkĩranaga na maũndũ mothe no mateithie nĩgetha programu ĩyo arenda ya gũcenjia bũrũri ũyũ ĩhoteke. Ndirĩ na makana andũ acio nĩ mekire atĩa kama andũ makũmũlift rĩu ahana ta arũgamĩte harĩa na andũ maratongoria gũkũ na rĩu tondũ nao ambunge nĩ moĩ mũgathe Uhuru Kenyatta ena njĩra arenda gũthiĩ rĩ ya gũcenjia bũrũri ũyũ rĩ no thikĩrĩrie me hotuba ciake cia recent ngwĩciria hau nĩho thĩna ũkĩte tondũ arĩa meho no arĩa matũire ho na ngwĩciria maicia matiekete matiacenjirie rĩu ũgakoragwo ta rĩu Duale aria bunge maroiga Duale mararia na kĩ na Uhuru rĩu marakĩrũmĩra Duale rĩ mararũmĩra ũ marera mararũmĩra Uhuru na ngwĩciria nĩho wagĩrĩirwo gũ crack the whip tondũ ndigwĩciria nĩguo. I don't think so. To maũndũ macio nĩ ndona list ya andũ arĩa ma importire cukari mũingĩ mũno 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 andũ a mbere atatũ nĩ andũ matakonainie na cukari ona hanini nĩ kambuni cia maguta oil companies. Ĩgacoka ya kambuni ya kana nĩ ĩno ĩtagwo ĩno ya cukari ya Western yeah. West Kenya kambuni ĩyo rĩ nĩ thĩnu ũmũthĩ no nĩ Sony Sugar nĩ maimportire cukari hakuhĩ bilioni 4 kũu nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na baita ya bilioni cigana ũna kuma na cukari ũcio. Wathikĩrĩria rĩ kambuni ĩyo yanyitire ciringi ngiri milioni 80 out of deal ya bilioni 3 kũu nĩ kũrĩ mũndũ wa importire na rĩtwa rĩa kĩ rĩa kambuni ĩyo. Rĩu ũngĩtuĩka mũndũ he mũndũ ũrarũgama Duale ararũgama akoiga atĩ riboti ndĩ na list ya ũguo rĩ nĩ kuonania he mũndũ araria on his behalf na wambunge tondũ nĩ marenda gũ support agenda cia thirikari rĩ mageka atĩa makarũmĩrĩra. So it is true nĩ gũthirĩte independence ya thinking tondũ nĩ ona rĩu nĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na ũhoro wa tangatanga nĩ andũ mareanainĩte mwena ũmwe tondũ mareciria rĩu ũhoro ũcio nĩguo ũrathiĩ na mbere. Ndiũĩ kana wonire mburĩki yahũrwo rĩ magĩthituka rĩu ona andũ maiguaga ũrĩa wamaiguaga tondũ macokire tondũ matiramenya ũrĩa magwĩka atĩa makuga today is a very unfortunate thing tondũ ambunge ona gũtuĩka mena majority leader nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me independent nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩciria independently. Kĩrĩa gĩatũmire ambunge magũithie riboti ĩno mheshimiwa nĩkĩ? Riboti ĩno koguo Kanini auga nĩ mageretie gwĩka ũthuthuria o ũrĩa mangĩhota no lobbying nĩ gwatuĩkire nĩ wega tũrore national security tukiona riboti ĩno yo nĩ ĩrauga gũtirĩ mercury ambunge makiuga gũtirĩ mercury riboti ĩno meciria-inĩ ma andũ nĩ ya cũgagĩra macieci maigana ũna gũkorwo makĩnyitwo Adan Mohamed Rotich na Bet Matiang'i ona ndagũtirĩ handũ Matiang'i gũtirĩ handũ arĩ ha atirĩ handũ riboti-inĩ na Willy Bet no thĩinĩ wa floor mũnene wa leader wa majority okĩra kwaria augire nginya Bet ndaheirwo kamweke nĩ kamĩtĩ ga gũka gwĩtetera akiuga koguo tũtingĩkorwo tũkĩmũhĩta atahetwo kamweke thĩinĩ wa arĩa maririe makiuga nĩ ũru mũno twagĩrĩire gũkorwo tũkĩfocus na KEBS Na kana kwina cukari moru bururi tondu niguo na cura oritie kana kwina cukari moru bururi no tutiagirire gukorwo tugithie kuhita individuals aria macaguritwo ni Uhuru Messias ni wira wa Uhuru ku deal nao ameherie giti-ini kana amaige giti-ini tondu nake e access na report iriku. Riu andu makiuga nigetha bururi wambe uhorere kiundu giki gia cukari kihũahũe no nginya riboti ĩno yambe ĩke atia. Ndikwendaga kurenga mheshimiwa non observation ri kana recommendation. No recommendation icio ciothe cirĩ haha. Recommendation na nĩ hũthũ mũno. Rĩu ona gũtirĩ mũndũ waugĩte maingatwo wĩra. Na nĩ wega ndĩmĩthome. Augĩte ndaugĩte atĩrĩrĩ na gĩthũngũ kĩhũthũ. Ngiuga atĩrĩrĩ recommendation 5.5 the relevant investigative agencies should investigate the cabinet secretary for national treasury to ascertain the circumstances under which Gazette Notice 4536, 9801, 9802 were issued. No, exactly. Ya kerĩ, the relevant investigative agencies should investigate the then Cabinet Secretary for Agriculture, Livestock and Fisheries to establish the circumstances under which the CS recommended waiver of duty for 14 companies. Tutiaugire ati mundu gwitwo ucio bet ati ni ahititie ona guti haru twaugire twaugire the agencies iria responsible to ti ithue ithuĩ tũtingĩthondeka charge sheet ithuĩ tũtingĩtwara mũndũ igoti-inĩ. Na kwarũgirwo nĩkĩ kuga ma CS maya matatũ makorwo magĩka atĩ makorwo magĩcĩvwo wĩra? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene. Ĩyo ĩngĩ nayo, the relevant investigative agency should investigate the then cabinet secretary for cabinet minister of trade under whose docket KEBS falls to establish circumstances under which KEBS failed. No ku establish tondu ithuĩ tũtingĩthondeka kĩndũ gĩtagwo charge sheet. Reke point tondu ndĩ o kũrĩa ningĩ andũ mathomaga politics na njĩra nene mũno tondu niĩ kũu gũkĩrombo nĩndaiguire andũ makiuga atĩrĩrĩ nĩ muona ũrĩa andũ a mwena ũrĩa ũngĩ marakenera ũhoro ũyũ nĩ opportunity njega marageria gũtonya ũhoro-inĩ wa riboti ĩno meherie CS erĩ arĩa me aligned na mwena witũ. Rĩu nĩ ũkũigua kũrĩa ndeto cia gĩkabira meherie CS erĩ arĩa mwena witũ nĩgetha Uhuru akĩ-appoint CS ũngĩ twĩna ma ngũheana mwena ũrĩkũ? Rĩu nĩũigua ndeto ũngĩenda gũita ngui ũngĩenda gũita ngui rĩ mũndũ amĩheaga rĩtwa rĩũru. Rĩu ũguo nĩguo mekire na maũndũ maingĩ. Mahũthĩrire mbeca cigana mheshimiwa Kanini kĩa gũthondeka riboti ĩno? Ndiũĩ nĩ mbeca cigana no itingĩ nĩ about 20 million shillings. Ona tiga niĩ to me ona ti ndeto cia mbeca to me is not even mbeca ti issue. It is the time and the opportunity lost. Kiria twateire niyo ati mbeca ti muno ta opportunity one ni twahetwo uigiriki na Kenya magakorwo matwetereire muno tumanengere tumere cukari uria twinaguo bururi-inĩ rĩ nĩ mwega kana ti mwega na ngĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ ngĩra andũ a Kenya cukari nĩ mwega. Hambire kũgĩa gathĩna rĩrĩ riboti ya mbere yoka rĩ ĩgĩtuĩka atĩ nĩ macenjia harĩa ha investigative magĩtuĩka atĩ nĩ macenjia ciugo icio na nginya station mũgĩtwĩta mũno kũmũria nĩ kĩ ambunge maracenjirie makĩanjia kuga kamĩtĩ kaĩrorĩrwo kando. Rĩu nĩwona riboti ĩno nĩ yambire kũhũrwo kuma ũkĩambĩrĩria na njĩra nyingĩ. It tells you rĩu ĩgũkũhe ũhoro wa ma atĩrĩrĩ ambunge aya rĩ ambunge aya aitũ na nĩ mũrata wakwa I can tell you without a doubt at 90% matiathomire riboti ĩno. Mheshimiwa Mbũrũ no ũkorwo nĩ athomire no ndĩrakwĩra 90% ya mbunge arĩa macontributire matiathomire. Ona angĩ matiamenyaga ũrĩa arauga. Rĩu rĩ ũndũ ũhoro wa ma kana njuge ta Senator Kinyua ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ ona katiba nĩ andũ mbunge anini mũno mathomire koguo ti ũndũ mwerũ atĩ andũ matithomaga. Ona Kenya mathomire anini mũno. No rĩu kĩũria riboti ĩno rĩ riboti ĩno nĩ ĩraregirwo gĩtiguo nĩguo nĩ ĩrateanĩirio nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ what next? No reke twambe tũthome SMSs na responses iria na responses iria ũtũmĩte rũcinĩ rũrũ. Twambe tũthiĩ Twitter. JM Kaharo General akauga atĩrĩrĩ Ndung'u wa Mbũrũ, it is very unfortunate that the people who are supposed to be in the forefront, in the front line to curb corruption as the lawmakers are being bribed. It is very clear that the person who bewitched us was highly paid. Mũrogi witũ nĩ arĩhĩtwo wega na nĩ athire na rũĩ. Alicia nake akauga ekũrĩa Facebook to nginya Duale auga ũndũ mũkaigua maybe he has the wrong answer. That's true. Ũcio nĩ ũhoro wa ma tondũ na rĩu ndarĩ atũhe listi. Yes. Ĩrĩa ya tũkarĩria ha Itoi. Willy Machocho. Willy Machocho nake akauga Atĩ kaĩ Kaicai umaga atia mukawa ucio ukoragwo o Kaicai umaga atia mukawa ucio ukoragwo bunge ati amwe ao no maheirwo mahaki mahote kuugura Komaruma. Harrison Thuku wa Kahenya nake akauga gikumia kimwe ni cia mĩa ciothe uhoro wa ma nĩ atĩ ambunge amwe nĩ mahakirwo uguo bunge ibunjwo tuthure angĩ muteti wa gĩcagi nĩguo arauga Harrison Thuku wa Kahenya nĩguo arauga James Ngugi nake akauga nĩ kũmanyita na kũmaikia thĩinĩ wa njera hau hau na gĩthurano gĩcokerwo ta njũrĩrie mũhecimiwa kanini kega ũyũ cukari ndĩranyua thaa ici rĩ wĩna mercury ndige kũnyua nyue ndubia tondũ ambunge nĩ maremirwo nĩ gũtũcokeria kĩũria kĩu kĩu kĩhũthũ ũguo tũrĩ andũ arakaru mũno mũno nĩ ambunge aya aitũ. James Ngugi ngwĩre atĩrĩrĩ riboti ĩno nĩ ndathoma observation ya gatatũ yugĩte gũtirĩ na cukari wĩna mercury na mũhecimiwa kanini kega arĩ haha last week na agĩcokera oro ũguo. Greet our leaders. Ask Jonah because he attacked people daily some days ago. What can he say now? Because it's on public that wanakula mlungula ya 10,000 mpaka ya 30,000. Mheshimiwa no augĩte ũguo no kĩhũra mũno. Kĩhũra mũno andũ a People Daily. In fact ngwanjĩrĩria na kĩũria kĩu kĩũria kĩu. Mheshimiwa hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe haha last week wokĩrĩire mũno andũ a People Daily ukiuga andũ nĩ marandĩka maũndũ matarĩ mama. Are you going to change? Nĩ ũgũ withdraw statement ĩyo tondũ rĩu ngwĩciria twagĩrĩire kũ demand you withdraw statement. Ndũngĩuga ũguo tondũ tũraria ndeto cia ma. Yes. Hĩndĩ ĩyo mwandĩkĩte John Mburu na angĩ na mũgatũhũra nginya mbica ngathĩti-inĩ tũtirĩ twaria bunge. Ti ĩyo. Ndũĩ nĩyo history ĩyo tũkiumĩte ho. Na twathiĩ kũrĩa Hansard nĩ John Mburu nĩarĩtie maita makĩria ya 10 na maita 20. Na tucokere hau hakwaria bunge kanini kega nĩ mũira hara nĩ oĩ speaker arũgama ũguo koguo mathaa maitũ nĩ marathiĩ mheshimiwa. Leader of majority nĩ aragia hakuhĩ ithaa rĩmwe, leader of minority nake akaria ithaa rĩmwe, kuma hau maciamani maya makaria ndagĩka ingĩ 30 arabu gũgathiĩ na seniority mũmbunge ũrĩa ũtũrĩte mbunge ta Jimmy Agwenyi nĩ ekũheo mbere na no gĩtũmi ndĩramwĩra ithuĩ andũ a Central tũcokagia mbunge itũ nĩgetha makonaga mweke wa kwaria mbunge tondũ waga kũmũcokia marĩ hingo ciothe tũrĩkoragwo twĩ njũka koguo tũtirĩkoragwo twĩ standing order-inĩ tũrĩkoragwo twĩ kũrĩa mũico no twarithie thinacera. Koguo hĩndĩ ĩyo ndaugĩte People Daily nĩ yatwandĩkĩte na njĩra ĩtarĩ na ũthuthuria mwega. Last week People Daily nĩ ĩraugĩte andũ nĩ mararĩire ndakũra ndionete mũndũ ũrĩte. No wokĩrĩire People Daily ũkiuga rĩrandĩka ndeto cia maheni. Ndinauga ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yandĩkĩte ũhoro ũrĩa metĩirwo nĩ Justin Muturi atĩ nĩ tũraheagwo allowance 5,000 noguo nĩ ma, nĩ tũrĩhagĩrwo ndege gũthiĩ Mombatha noguo nĩ ma, nĩ tũrathiĩ mĩcemanio Mombatha noguo nĩ ma, no mwandĩkĩte House of Bribes mbeca icio ciothe no tũrĩa judiciary sitting allowance nĩ maheagwo 40,000 nĩ mathiaga mĩcemanio Mombatha na ndege ndũhatiarĩ ndeto na ĩmwe ya maheni kana ya kũrĩa. People Daily yoigĩte ungumania bunge nĩ atĩ andũ nĩ marahakwo nĩgetha macenjie mariboti gũtirĩ ũndũ ũngĩ noguo maigĩte. Reke ngũrie kĩũria. Nĩ nyingĩ heanagwo no rũgano rũu rwa na ndeto yarĩ njega nginya magĩtwo nĩ Mũturi. Reke njũrie kĩũria mheshimiwa. People Daily ndirĩ na mbara nayo Mburu tiga kwenda gũtindĩkĩra hau. Ndirĩ na mbara na People Daily tondũ nĩ ngathĩti itũ nĩyo tũthomaga tũkaigua ndeto na nĩyo nĩ njũĩ ndũĩ nĩyo nĩ mũkwandĩki na wĩ mũndũ wa gwitũ nĩ ũndehagĩra ndeto na ũkahoya ndeto nĩgetha twandĩke ho. Koguo nĩ ngathĩti njega na no tũragĩcithoma. Hau noho ngwendaga kũigua mũno na nĩgetha tũrĩkie rĩ ona ũngĩthiĩ kamĩtĩ yakwa People Daily tũrakĩmarĩha mbeca nyingĩ mũno nginya cia thirikari. Ndĩrenda tũrĩkie mũno iria magĩte kũrĩhwo by the way. Tũrathuthuria tũmenye gĩtũmi nĩkĩ. Aya ndĩrenda tũrĩkie ndereti ĩno tondũ ndĩramenya mheshimiwa nĩ ũrathiĩ Kameme. Ndereti no ĩno ĩno riboti nĩ ũkũndigĩra kana nĩ ũgũthiĩ nayo? Nĩ ngwamba gũthiĩ nayo no nĩ ngũkũhe copy tondũ na kĩrĩa ngũkũhe copy ngũkũhe tondũ rĩrĩ ambunge nĩ mararegire gũthoma riboti. Niĩ amemerekia ũhoro rĩ angĩkorwo ambunge nĩ mararegire gũthoma riboti rĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũbataire gũkorwo mũkĩhe akenya ũhoro tondũ ndeto ciothe nĩ ciarĩtio gĩtaũ haha ĩkauga biũ mũndũ wothe warehire cukari othe nĩ tũmandĩkĩte haha, mũndũ wothe wekire biacara othe nĩ twandĩkĩte haha, na wa bata na wa biũ atĩ cukari ndũrĩ na mercury. Ici nĩ mbara cia kĩbiacara na nĩho ndũrĩ na mercury sorry ona hau nĩho na hau nĩho cukari ndũrĩ na mercury. No njuge atĩrĩrĩ ici nĩ ndeto cia mbara ya kĩbiacara na gũtirĩ hingo tũrĩtĩkĩra ta ithuĩ tũrĩ ambunge tũtuĩke atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtuĩka atĩ nĩ ithuĩ tũkũhũrithanio harĩa gatagatĩ nĩ ũndũ a ndume haha na haha ikĩrũa. Na njuge very very clearly To cukari. Twina maguta me Mombatha. Niĩ andũ metagwo KEBS ndĩramerire murekererie maguta macio na nĩ moĩkaine andũ nĩ andũ arĩkũ marehete maguta macio. Maguta matarĩ nginya na vitamin A. Maguta ma kũrĩa rĩu. Maguta ma kũrĩa. Mena thousands of containers ciĩ Mombatha. Ndĩramerire marekererie ũguo kamwe. Marekereria nao makũmabuata na ũthutha. Tondũ nĩ tũgĩte na ahũri biacara mĩkora. Atĩ marathiĩ na kũrĩa nja o kĩrĩa mona no kũrehe mararehe bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Koguo njuge riboti ĩno nĩ njega ona gũtuĩka mbunge nĩ mararegire. Ndĩna ma honge iria ciothe tũraproposire cikorwo ikĩoya makinya nĩ igũkorwo ikĩoya. Ona mũtongoria wa bũrũri rĩ ndĩna ma onake nĩ arerora. Mwathi comment yaku ya mũthia. Hoe mheshimiwa Kanini Kega, woi please une mbũrũ copy yakwa. Niĩ mĩthoma nĩkĩo ndĩrahota kwandĩka mabuku na nĩ ngwenda kũmĩthoma yothe in detail. Njoke njũrie njokere o rĩngĩ ndĩna ma na ma mũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ arenda kũhũrana na ungumania tondũ nĩ arona nĩ ena bata. Mahoya makwa na ngwĩciria mũndũ wothe wĩna patriotic bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tũhoere mũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩgetha andũ arĩa mara tondũ rĩu nĩ aranjia gũte arata rĩ ona arata anjia gũcaria arata erũ rĩ moneke arata makũmũteithia kĩoneke kĩage kĩoneke. Mheshimiwa Rikia no tũrĩkĩrie na gũtwĩra gũtũhe update ya barabara ĩrĩa ĩrahingũrwo rĩ kana ĩrathondekwo. Njuge Moi Road. Njuge memerekia mohoro bado no tũramũbatara mũno gũkorwo mũkĩmũrĩka maũndũ marĩa bũrũri witũ ũreka matarĩ mega na kaingĩ mũkakĩmandĩkaga na objectivity na mũkandĩkaga na ũma wa ũthuthuria wanyu. Koguo ngathĩti ciandĩke maũndũ nĩgetha makorwo me mega. Andũ a rari ndĩmwĩre no tũraruta wĩra mũico-inĩ ũyũ wa mweri nĩ njũĩ nĩ tũgũka kũhingũra bara ĩrĩa ya Moi Road na nĩ tũgũka harambee ya kũrĩa gũgwĩtwo Kirenga Girls na nĩ tũrathiĩ na mbere college itũ nĩ tũragĩire na equipment cia value addition ya irio nĩ tũraka mathukuru raundi ĩno kuma mweri ũyũ nginya mweri wa kenda nĩ ngũkorwo ngĩaka thukuru ingĩ 25. Raundi ya mbere nĩ tũrakire thukuru 20 na maobici ma cibũ. ICT hub citũ nĩ cigũkorwo cikĩanjia wĩra. Ngai amũrathime mũno na amũtũrie wega. Na Ndung'u Mbũrũ harĩ kaũndũ ta rĩu nĩgetha mũndũ atuĩke mũmbunge rĩ tweheririe qualifications ciothe thikĩrĩria na nĩ very important tweheririe qualifications ciothe atĩ nginya gũtirĩ certificate nginya ya standard 8 ũngĩtwara. Ira ndĩramakire biũ ndĩramaka ta metha mũndũ ũĩkaine very very clearly atĩ ndathire thukuru na ndoĩ gwĩthomera akĩhũra ũhoro wa riboti ĩno akiuga atĩ riboti ĩno rĩ atĩ nginya ndĩrĩ na list na mama na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ mũndũ ũcio ndathire nginya wanu na ndĩreciria watho nĩ tũbataire kũwĩkĩra andũ mathoke thukuru. Thengiũ mũno atongoria nĩ ũndũ wa kũroka rũcinĩ rũrũ ngũririkanie mwĩroreri asanteni sana nĩ ũndũ wa kũroka mũke twaranĩrie tũmenye kana mbunge nĩ mararĩa mbeca kana matirarĩa. Nĩ ndaigua wega mũno ndaigua ndakena nĩ ũndũ wanyu gũkorwo mũgĩgĩtĩkĩra atĩrĩrĩ nĩ mararĩa mbeca. Rĩu rĩ nĩ amwe ti othe mararĩa nĩ amwe mararĩa no ngũririkanie atĩrĩrĩ kũringana na riboti ĩno ũrĩa yugĩte gũtirĩ na cukari wĩna maki.